Matũũra-inĩ ma Ndenderũ na gĩcagi-inĩ kĩa Majengo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kambĩini ici itwarithirio na mbere. Gĩkundi kĩa atumia 1 Million Women for Karũa gĩkiuha mũingĩ atumia na airĩtu marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gwethera ngwatanĩro ya Azimio kura nyũmba kwa nyũmba. Atumia makiuga ũũ mũrũgamo wao maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja tondũ nĩo maretĩkia nĩ mekũrũmbũyania na mabataro mao na mũno makĩria nĩ gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩho ũmwe wao athukĩirwo gĩturwa kĩnene harĩ ũtongoria wa bũrũri ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Mkazi wa Majengo na tunachagua mama. Mimi ni mama damu, baba na mama. As for the first time tumekuwa tukiwa na mama. Sasa we want many changes. Miaka yote tumekaa tuzapata mama, na sasa tunajivunia kama sisi mama kuongozwa na mama. Unajua akiwa vice president, next time anakuwa president. Baba na mama kũu nĩkuo ndĩrenda nĩgetha mama arũmbũiye ũhoro ũyũ wa ciana ithome. Mũ support tondũ nĩwe mũndũ wa mbere gũtũrehera mũtumia ta mũtongoria, na mũtumia nĩwe ũngĩkorwo nĩwe ũkoragwo mwene nyũmba, nĩwe ũnyitagĩrĩra maũndũ nginya mũthuri. No na kũrĩ o ũguo, amwe a atumia arĩa marendia tigiti wa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio no nao no maretha iturwa maugĩte kũrĩ na andũ marathoga kambĩini ciao na makĩria arũme kũrĩ atumia marĩ na uge mũnene. No rĩmwe nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno ta rĩu ta ithuĩ ta atumia, na makĩria niĩ hakwa. Mũngĩrora nduka ĩno, nduka ĩno ndereire ciana ciakwa mĩaka 30, nĩ ĩramundirio mwaki nĩ mũndũ. Hihi ũrĩa ũraigua atĩrĩrĩ, ũtongoria wa mũtumia wĩ igũrũ gũkũ. Zuri mama kazi yake ya kwanza amekuwa akifanya ni ana believe na high integrity na amekuwa akipigania corruption. Na corruption ndio kitu ya kwanza ambayo inaua hii country yetu. Kaunti-inĩ ya Naikuru atumia arĩa megũtongoragia kambĩini ĩno maugĩte megũtigĩrĩra nĩ mahungura matũũra mothe kaunti-inĩ ĩno nĩguo kwendia Karũa na to kũrĩ aruna atumia no nĩ nginyagia kũrĩ arũme. Makiuga ngathĩ ĩrĩa Martha Karũa ahambĩte nĩ ya kũmonia atĩ ũtongoria wa atumia nĩ ũrakũranwo na njĩra nene. Tutaamka mapema na tutaita wa neighbors, tutaita our friends, tutaita wa church members, wote tutawaambia watoke ndio tuchague Martha na baba. Ti ũndũ mwega ta mũndũ wĩciragia atekwĩciria we mwenyewe. Martha eciragia bũrũri, ti ecirie ũrĩa kũiya agĩkĩra indo mũhuko. Rĩrĩa baba etĩkĩrire kũhe Martha Karũa deputy, ona athuri nĩ tũĩ nĩ metĩkĩrire. Koguo atumia othe Kenya ng'ima tũramwĩra atĩrĩrĩ, mũtigetĩkĩre twĩconorithie, tondũ athuri marĩtũragia atĩrĩrĩ, twamũheire gĩtĩ mũgĩkĩoya na itherũ. Rĩu atumia makeranĩra atĩ no nginyagia magokĩra tene nĩguo makindĩre ũmwe wao o rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie thikũ 9 tu gĩtabanio. Ongelesha watu wanafurahia, wanasema hey, mimi ni wa Azimio, mimi ni wa Martha, tunataka uongozi mzuri, tunaamini hiyo uongozi itakuwa mzuri. Asubuhi saa 11 niamke nichukue firimbi na vijana wangu na tuende na gari tukipiga honi tukiambia watu waamke asubuhi waende wakapigia Azimio kura. Voti he mayouth othe a gũkũ Thika tũkĩre na tũhingũke maitho tũmenye harĩa bũrũri ũrorete. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria makauga nĩ baba na mama na makauga inawezekana. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrũri.